Kiharo giki gia Gatundu Stadium gikoretwo ari mucii wa mabundithio ma muthako uyu wa acrobat kuri mbeu njithi na uria urakura na gikiro kinene na wanake makawikirira makiria. Mathako maya mabataraga ugi muingi kuona to mathako tu, kuona nginyagia athaki ni mahuthagira muthako uyu gucanjamura muingi na ta uria Mase wa mbeu uria waingiriire muthako uyu mwaka wa 2019 aratariria. Huko Kenya bado nitugiaga na chances ya perform ta organizations ya thirikari hĩndĩ ĩrĩa hold organization na twathi nĩ matũrihaga ũguo nĩ tra benefit, then muthako ũyũ nĩ ũtũteithagia twĩna mwarimũ. Thakĩte acrobatic mĩaka 14 ndahotete gũkorwo thiĩte almost all continents tiga Australia, na hau niho ndacokire kuona nĩma nĩ employer munene muno na nĩkĩo ndokire ngĩanjĩrĩria NGO ĩno ĩtagwo Soulstone Foundation. Gũkinyĩria kahinda-inĩ gaka ndĩna anake na airĩtu makĩria ma 150. Timu ĩno ĩkoretwo ĩkĩnyita itemi mbĩtĩka-inĩ citiganĩte nginyagia nja wa bũrũri na kũrĩa marauga nĩ ũcenjetie mĩtũrĩre yao na o mũthenya menoraga na maũndũ mangĩ merũ. Ndagire na chance ya gũthiĩ China na train ifata hula hoop, unicycle na juggling, na ciothe nĩ cindeithĩtie tondũ nĩ tũthiaga perform nja wa bũrũri ta China ũguo twathiĩte Dubai. Hakwa njuge acrobat nĩ koretwo ĩkĩndeithia mũno nĩamu kuma join gũkũ nĩ ndokire ngĩturĩinwo human pyramid, ngĩturĩinwo rope skipping, hena tudu, jungling, na ndarĩkia gũturĩinwo ngĩona chance ya gũthiĩ China. Ona thengia wa muthako uyu gwikirĩrwo makiria nĩ anake na airĩtu, wagi wa indo citiganĩte cia muthako uyu na kwaga gũkuruhanio thirikari-inĩ nĩ mamwe ma mathĩna marĩa mamagũmĩire. No kũgĩe na funding ya gũkorwo promote, ona kũgĩe na thukuru ĩmwe tu gũkũ ya acrobatic no tũkene mũno handũ ha andũ gũtrain oro ũguo matarĩ na base kana matarĩ na andũ maramarora thĩinĩ wa thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo.